kĩbũrĩ gĩtikiraga hena mũndũ anjũria atwoiga ndoiga demographics cia rĩrĩ cia CIA mheshimiwa andĩka hau nĩguo tũgĩe na nyamũ njega ũngĩrora CIA ya fact book 2015 na ndĩmĩtũmagĩra na mũndũ anjĩra ũraga gũtũmĩra 2018 nĩkĩ tondũ ũgĩkorwo tuĩria ũtũmagĩra ĩrĩa ũrenda 2015 ũngĩtonya nginya thĩinĩ wa internet ĩrauga Agĩkũyũ nĩ 22%, Mũbaruya 14%, Mũjaruo 13%, Mũkalenjin 12%, Mũikamba 11%. Haya, harĩ Mũgĩkũyũ rĩ tekĩra njahũ igĩrĩ wongerere Mũmĩrũ nĩ 6% na Mũembu 3%. Na ndiũ nĩ Kĩrĩnyaga tũteragwo kana 1%. Ndegwa Njiru kanyuĩ mũnyitithanagio na ithe Mũembu sasa ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũtuĩkĩte atĩ Mũkĩrĩnyaga tĩ Mũgĩkũyũ. Ona ambĩrĩria ndeto ĩyo ngĩkĩrĩ wa mũbĩrĩga wa Mũcera. Okay, nĩ sasa aya na ningĩ kuga atĩrĩ nake Mũgĩthii nĩ 9%. Nongerera hau 9%. Nĩho ngwendaga gũkiuga atĩrĩ Tamboriki harĩa uma nĩguo tũcoke tũtonye harĩ formations ici irathondekwo na tũkĩaria na ũhoro wĩgiĩ BBI. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa kĩũria gĩkĩ ũririe na nĩ kĩũria kĩritũ mũno rĩ ũhoro wa ciama citũ kana no ikorwo ciĩna mĩthingi ta ĩrĩa wonaga mabũrũri marĩa mangĩ atĩ kĩama nĩ kĩrahota kũrũgamĩrĩra bũrũri ũkaga kũharagana ta rĩu Tanzania rĩ BBI ĩgacoka ĩgoka ĩkauga atĩrĩrĩ o ũndũ wa kũgeria kũmenyerera bũrũri witũ ndũkanathĩnio nĩ ciama na ningĩ kũgeria kũrũnga mĩtugo ĩrĩa ĩroneka gũtirĩ mũndũ ũgacoka kũnominĩtwo na njĩra ĩyo wagweta atĩ mũndũ nĩ akũhũrĩrwo thimũ oragio ĩna kĩbandĩ tondũ nĩ ũratwendagĩria gacohi hana bana kana ndũgũ mũndũ wothe ũkanominĩtwo nĩ mũndũ ũthiĩte gũcaria kura irebeinĩ na agaikĩrio na ndũrĩheagwo tondũ nĩ waikĩirio kura ithatũ angĩkorwo harĩ waikĩirio ithatũ no waikĩirio ithano wa ithano nĩ ũrĩ nominĩtagwo thĩinĩ wa bũrũri wothe koguo andũ marĩ nominĩtagwo kũringana na atĩ nĩ ageretie na nĩwe warĩ na kura nyingĩ like the best loser. You know the second best loser. Iyo nĩyo ĩragathĩrio nĩguo tũtige gũkorwo na andũ kara na sap nĩguo andũ matige kuoyo oro ũguo maroka gĩthukio nĩ mũndũ ũroneka atĩrĩrĩ onake arĩ na andũ angĩkorwo agĩthiĩ mamwĩhokete na agĩthiĩ gũthurwo rĩ harĩ kaũndũ andũ monete thĩinĩ wake ũndũ ũcio nĩ gũteithia mũno na kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa marehwo ti mũndũ ũtaramenya ũteti ũtari atĩa no nĩ mũndũ ũranyita gũcaria kura nĩkĩ gũkorwo mũrĩ hamwe nĩkĩ ningĩ woka kuga na njĩra ĩrĩkũ woka kuga atĩa kũringana na kĩama kĩrĩa kĩrĩho wa kerĩ BBI ĩkauga atĩrĩrĩ ona nĩ tweherera ũrĩa tũkoretwo tũgĩka kuma 1963 ũrĩa tũkoretwo tũkiuga atĩrĩrĩ kĩama gĩaku ndĩritũ rĩ kĩrĩheagwo mweke wa kũnominate andũ kũringana na nĩ itĩ cigana kĩahota mbunge na ngwenda gũcokera hau rĩngĩ tukoretwo tukiheo itĩ cia nomination kũringana na itĩ iria wahota mbunge wahota itĩ igana rĩmwe ukaheo itĩ ciringanĩte na itĩ igana rĩmwe ũrĩa wahota na itĩ akaheo gĩtĩ cia kũnominate kana slots cia nomination ciringanĩte na andũ na itĩ BBI ĩkauga atĩrĩrĩ nĩguo o kura ya mũndũ o wothe thĩinĩ wa Kenya ĩkorwo ĩrĩ na batarĩ nginya Mũgĩkũyũ ũrĩa ũmwe kana Mũjaruo ũrĩa ũmwe waikĩrie ODM arĩ Mandera ona akorwo kũu ti Mandera koguo arĩte ũtijaruo ciĩkuo rĩ tũrĩtaraga kura iria ciaikirio kĩama ti itĩ iria cioyo nĩ kĩama nĩ kura iria ciaikirio kĩama koguo nomination slots irĩheagwo kĩama kĩrĩa kĩna kura nyingĩ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ kĩama no gĩkorwo na gĩtarĩ na MPs aingĩ mbunge no gĩacokanĩria kura ciacio ũkona nĩ magĩa na kura ciganĩte gũkorwo na nomination slots thĩinĩ wa mbunge ũndũ ũcio naguo no ũkũrehe discipline thĩinĩ wa ciama na kũmenyerera andũ matigakorwo magĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire na nĩ ta kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ wega nĩ ũgwetire ũhoro wa ciama no nĩ ngwendaga kũgwete atĩrĩrĩ ũmenye nĩ tũrĩ na kĩama gĩa KANU nĩ tũrĩ na kĩama kĩa DP gĩtũraga o ũrĩa gĩathondekirwo nĩ mũnene wĩtagwo Kibaki ona kĩama kĩa PNU kĩrĩ oho o ũrĩa gĩathondekirwo nĩ Kibaki uri na kĩama kĩa ODM kĩrĩ oho o ũrĩa gĩathondekirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Raila na Uhuru tondũ kĩama kĩu gĩathondekirwo nĩ Raila 2005 na Ruto na nĩ gũkokire we okĩte thutha nĩtũrĩ kũhe rũgano agĩkorire kĩrĩ gĩthondeke no ngĩrora rũgano rwa ciama ici rĩ
niguo Ndegwa Njiru one kuria maundu ria makorwo maikarite ri ciama ici ciothe uraciona ri na nĩwarigana nĩ Fonda Siri na Fonda Siri na Anaki Kenya. Fonda Siri Ndegwa Njiru arĩ wa Anaki Kenya. Fonda Siri ona ndageria kuga atiriri Fonda Siri na Ford Kenya. Yes, umenye ciama ici ciothe ri ta njĩra nĩ kĩrĩkũ gĩkĩambĩrĩrio gĩtarĩ gĩakorwo na mũgĩkũyũ thĩinĩ wakĩo ciothe no ngĩcia haha harĩ na rũgano haha nĩ kĩrĩkũ ũrenda kũgweta tauga iria cia kũrĩa coast ndagweta ciama iria ingĩgweteka the dominant political parties iria twĩna cio bũrũri-inĩ ndagĩka ĩno rĩ ona Waipa nĩ harĩ mũgĩkũyũ njũĩ na Waipa menye nĩ ya thutha tondũ rokire gũthambia matawa tu na gũkũ thutha-inĩ na PNU nao no ya thutha no ndageria kuga atĩrĩrĩ ciama ici ciothe wacikia maitho rĩ ciama ici gũtirĩ kĩama gĩkĩ gĩtarĩ gĩakorwo kĩna mũgĩkũyũ thĩinĩ wakĩo ona kĩrĩa na ciama wacoka KANU yarĩ na mũnjaruo na mũgĩkũyũ thĩinĩ wayo wathiĩ ODM nĩ waigua yarĩ na mũgĩkũyũ yarĩ na mũnjaruo thĩinĩ wayo wathiĩ Fonda Siri wathiĩ Ford Kenya ũguo nĩguo ciama icio ciarĩ ciathondeketwo nĩ Amatiba na Raila Jaramogi Oginga icio kĩhumo kĩu gĩothe nĩ tũrĩkĩaria rũgano rũu tondũ nĩ ndona nĩ kaũndũ karambĩrĩria gũkũrikĩra wone harĩ kaũndũ andũ mataranyita na nĩkĩo tũraga tũgĩthiĩ na gũkũ tũrathiĩ tondũ tũgeragia gũthiĩ nduma-inĩ na tukariganĩrwo nĩ tawa twakĩtie na thutha ũrĩa ũratwĩra kwĩ harĩa twagire gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nĩ wagweta ndeto ici cia ũrĩa percentage ikarĩte ĩno percentage nĩguo na nĩho ngwenda haha gũgeragia gũtheca Ndegwa Njiru ya Kĩrĩnyaga one agĩkũyũ na matirĩ makara ona mũndũ ũgwĩtwo Mwembu rĩ tondũ ndonire maigĩrĩra thũmbĩ mũndũ ũgwĩtwo speaker witũ rĩ na no maragĩkire wega rĩ nĩ marore wathiĩ kũ na 3% wathiĩ kũ na 3% angĩkorwo ndwathiĩ Kura ũre ũtuĩke mũndũ ũtagacoka kuoneka rĩngĩ koguo maũndũ mamwe nĩ marorwo magĩkwo tokorwo mauga maheirwo nĩ marorwo magĩkwo speaker tondũ wa 3% nĩ marorwo magĩkwo tondũ no ite ũkĩonoria percentage ĩno ĩngĩambĩrĩria kũbokacwo rĩ ndũngĩneo gĩtĩ gĩa speaker ũngĩiga ta rũrĩrĩ gĩkĩ ndũngĩona tokorwo kũrethagwo mwarĩrĩria wa mwena wa Mĩrũ na mwena wa Embu rĩu ũguo nĩ ũhoro wa andũ aya marĩ hamwe marĩ 31% rĩ na marĩ 35% twauga nĩ ũhoro wa kura ĩno nĩ population twathiĩ ũhoro wa kura block ĩno ĩna 36% it's all the same ndĩrĩũranwo nĩ ĩronanwo tondũ andũ nĩ twĩyandĩkithĩtie makĩria gũkĩra andũ arĩa angĩ twĩna 36% kura ona icio ngĩtara igũkinya hau kĩndũ 35% no Kura ĩthiaga 36% na weherera 36% gĩtĩ gĩa speaker ndũkona ũgakĩruta kũ na kĩhetwo block ĩno makagayana tũindo tũu twao makauga ũigana witũ rĩ tũkũgaya indo nyamũ andũ aya nĩ maikĩrio kau andũ nĩ maikĩrio kau andũ aya na ũikie maitho ũhoro wa coalition government coalitions tondũ nĩcio tũgũkorwo nacio tũgĩthiĩ na mbere rĩ coalition nĩ ya maũndũ merĩ coalition ya mũhotane ũtongoria wa bũrũri na coalition ya mũgayane indo cia bũrũri mũgĩe na bargaining power koguo no tũke tũnyitane nawe tuge atĩrĩrĩ gũkũ tũtirona ta tũkahotana barĩa Ndegwa Njiru rĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ moete no nĩ tũnyitane nawe tũthiĩ metha-inĩ ĩrĩa twĩna koritũ ĩyo no coalition matũthikĩrĩrie nĩguo matũthikĩrie tondũ nĩ tuoka tũnyitanĩte ĩragwo ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo kĩ gũtuka na noho tugaga mũndũ ũmwe ndehekaga atĩ ndehagĩrwo njĩra na ingĩ coalition igũkũ nĩ iria ciĩtagwo imakia ithinwa nĩ ũriganaga imakia ithinwa nĩ imakia thia kana nĩ imakia ithinwa kĩũndũ gĩa kuga ũkamboka ciria nĩkĩ gĩoka ũcio wa kũrora gũtirĩ koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ block ĩno na nĩho ndĩrenda nĩguo Ndegwa Njiru yuge ũrĩa kuga rĩ block ĩno ya andũ aya wagweta tondũ nĩ woka na ndeto ĩno rĩ yoka 36% rĩ ĩngĩnyitana na mũnjaruo ta rĩu ũguo twĩna BBI na nĩ watwĩra mũnjaruo arĩ na 13% tũrĩ 49% tũracaria 2% tũke 51 50 plus 1% muoyo tongoria wa bũrũri mũcoke andũ aya angĩ moke rĩu haha manyitanĩte ũguo manyitanĩte moke mauge na ithuĩ nĩ tuoka na gũtirĩ mũndũ ũrĩingatwo na nĩho andũ magũka metha-inĩ ĩno ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ na nĩwona nginya ciama tũgĩthondeka kuma 1963 ciama iria irĩ na foundation thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ iria nyitanĩirwo nĩ mũgĩkũyũ na mũnjaruo ona na gũkũ tũrathiĩ kũranwo na mũnjaruo
nĩ ũgwati tũreĩkĩra na ndĩrenda kuga ũguo ndĩri tũngĩkwĩraga atĩrĩrĩ woka gwitũ ndagwa ndarĩkia kuga ũguo rĩ harĩa andũ magakiuga tũthiĩ rĩ umenye ngakorwo ho mbere yao no ndĩrakwĩra ũrĩa maitho makwa mbere ya ũthuri kiuga hena mĩario yario nĩ mũthuri gwĩtwa mheshimiwa Jeremia take nguhanĩrie nĩguo ũhote gũcinyita tugaga ciĩ mũcogi na ndũgetĩkĩre Njiru nĩ kanyamũ gaka political block kau no akandĩka kau political block kũratuĩka atĩrĩ rĩrĩ rita rĩa mbere kũringana na rĩrĩ no akora kwĩna magavana marakora nĩ kũinũka marainũka marigwo gũcoka ngarũgame gĩtĩ gwakĩo niĩ nĩguo gĩtuĩke CS gĩtuĩke minister gĩtuĩke kana marĩtagwo CS kana marĩtagwo minister ĩrĩa ngĩkerwo ĩhĩ ararĩ senator na no wega ndũmĩra mweke mheshimiwa kuga atĩ inyuĩ mũthurĩtwo rĩ mũndũ arĩmĩre kĩrĩa enakĩo tondũ akora kwĩna andũ maracogotha arĩa angĩ wakorwo thurĩtwo rĩ mũmbunge rĩmĩra kĩa mbunge nginya ũrĩkie tigana kĩu kĩngĩ ũrerirĩria wakorwo wĩ senator ũrĩmĩre kĩu wakorwo wĩ gavana tondũ wakora kwĩna andũ maracogothana wĩna gĩtĩ kĩrĩa ũthurĩirwo no nĩ ũraitĩra kĩngĩ gĩthurĩirwo ũrĩa ũngĩ nĩ wega kũgĩa mũgĩe tu na gĩtĩo na ũhoro ũcio rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ Ndegwa Njiru nĩ njũĩ haha nĩ ũrainĩra mũno hena andũ marendia rĩciria atĩ ciama cia kabira no gũtirĩ tũkoranwo na ũkabira tondũ it's a primary constituency ndoka kũrũgama ndĩ mũgĩkũyũ itanatuĩka mũkenya yes ndoka kũrũgama ndĩ mũjaruo itanatuĩka mũkenya ndoka kũrũgama ndĩ mũikamba atĩ hau niho wambagĩrĩra atĩ nĩ ũgĩũkĩra rũcinĩ ũkĩrĩ na mũtumia ũgĩũkĩra ũguo mũgĩthamba na menya irebe rĩakwa ndĩna kura milioni 4 cia andũ arĩa maragia tani rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ ĩyo ĩrego ĩkĩtũkĩa assume mũgĩkũyũ nĩ agakorwo irebe-inĩ andĩka hau so presidential candidate akorwo nĩwe aragwetwo 36% ĩtiguo hena angĩ mareita Kenya 1 kana twata haya na reke tukiuga magakorwo ho nao no matarĩre haha ndũĩ mathabu maya rĩ matibatiĩ kũmakia andũ mũno mũmbaru yarĩ na 14% ũcio ũngĩ no nĩ Wiper ndũkĩongerera mũikamba 11 cioka 25 haya ongerera Gideon na kenda gĩa tũre mwena ũrĩa ũngĩ ena kĩ oke na kĩndũ kĩakĩre mwone 12 no we mũhe ona 4% kũgĩa na kĩ cioka 29 good acio nĩ 29% gĩtũgĩthiĩ rĩrĩ Hustler Nation yonayo haya ndũkĩmĩetherere haha ona Hustler Nation ciatigara 12 ciatigara cigana 8% ndũkĩongerere aharĩrĩre kũ korwo na hinya haya ngotige kuharĩrĩria tondũ gũtirĩ mũndũ tũharĩrĩirie tondũ andũ marathiga makĩhũria arĩa angĩ tũke mathabu-inĩ gũtirĩ mũndũ tũraharĩrĩra ũguo tugire atĩrĩrĩ matikarura mũgĩkũyũ as a presidential candidate twathiĩ irebe-inĩ era 36%. Yes. Haya reke tũke no rĩu ya mũthuri ti Raila Odinga nake haya one nasa yake ona oneja tukangu koguo onake kwamba ukorwo enake ena no 13%. Guti mundu twaharĩrĩra guti mundu araharĩrĩra ona mundu atikiri kuharĩrĩra ona kenda 13%. Rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ nĩ twagĩthiĩ gĩthurano koguo mũndũ wa mbere akorwo na 36%. Nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ Nderitu na njĩra nguhĩ noguo igũ mheshimiwa Kioni ari na mũthuri ũyũ nĩ angenagia mũno tondũ nĩ aragia facts. Nikio tumwetaga maita na nĩ believaga in what he believes in at country akio gũtondwe gũkũ tondũ nĩ tuonire 2013 akĩrũgama na mũndũ wĩtwo Mudavadi because that is what he believed in nĩ twĩtaga leadership na good political hygiene. Thank you. Ko believe na kaũndũ karĩa wĩtĩkĩtie to the end. Ngenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũgĩkũyũ na ndĩ mũcera and I have no apologies to anyone. Na gũtikae mũgĩkũyũ ekuigua ya apologetic tondũ atĩ nĩ erwo nĩ mũgĩkũyũ na gũtikae mũgĩkũyũ ũgwĩkĩrĩrwo kũmena kĩndũ gĩtagwa leadership kana ũtongoria atĩ erwo nĩ tũtongoretie bũrũri ũyũ mũno ĩ rĩu nĩ ihinda ritũ rĩa kũba andũ angĩ. It is true what the president said no nĩ tũrakĩmenya the political intricacies iria ciarĩ behind that nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno ĩtagwa national kĩrĩa hustlers. Ngenda kuga atĩrĩrĩ kura citũ cia Gĩkũyũ region kana Kikuyu block Mount Kenya block they must count. Na mũndũ ũrĩa kwenda gũka gwitũ kuoya kura citũ rĩ no nginya twĩre kura citũ irauma ng'ombe cigana no atĩrĩrĩ reke ngũtinie tondũ niĩ ndirĩ ndambaĩ that philosophy atĩa tondũ ndĩyũragia atĩrĩrĩ kũrĩa kwa mheshimiwa Ũnyandarũa nĩ kũrĩ njũĩ nene mheshimiwa ciĩkuo tondũ nĩ tũrĩ Pesi River twĩna Maera River iria iheanaga maĩ Nakuru
no tuciethera na kũrĩa Samburu. Reke njoke kũrĩa njũĩ serious. Reke njoke ta kwanyu rĩ. Tara Nyamindi. Nyamindi. Na rũrĩ kũrũngĩ na Thagana. Na Thiva. Na Thiva. Rũrũ rũrĩa rũnene rĩ, rũitagĩra tũrĩa tũnini. Aca. Tondũ this narrative ĩkoretwo akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũroka oke nĩkĩ, tondũ angĩkorwo nĩ niĩ ndĩ na 36%, no batiĩ gwĩta ũrĩa ũngĩ. Hau nĩho ngũthiaga bau akuga 36% citũ rĩ, itekũnyirwo Njobi nĩ anake arĩa twĩ nao, arĩa tũrona makĩthiĩ kĩama kĩa UDA. Ndũgatinde ũkĩgweta megũka tũnegotiate namo tũmere atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ na 36%, na gũtirĩ na kĩndũ kiugĩte atĩ Mũgĩkũyũ ndangĩtongoria bũrũri ũyũ rĩngĩ, tondũ our vote counts. No ririkane kana ka Mũgĩkũyũ gaciarwo nĩ kaugagĩrwo ngemi, gaka irĩtu na gaka nĩ kaigagĩrwo ngemi, rũkemi rũmwe rugagwo nĩ rwa gũtuĩka atĩ nĩ kwaciarwo mũthamaki. Koguo aikorwo nĩ twaigirwo rũkemi rwa ũthamaki thĩinĩ wa nyũmba ya Gĩkũyũ, kana gaka irĩtu na gaka gakiugĩrwo rũkemi rwa ũthamaki, tũgwĩkana na rũkemi rũu atĩa? Tũkuga nĩ twanogio nĩ ũthamaki, tũkera andũ arĩa matuonire kuga rũkemi rũu atĩa? Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ona 2013 no atonyire maũndũ-inĩ maya nĩ ngami citũ no nginya irĩtũrie kĩũria. 2013 nĩ kwarĩ na narrative that there cannot be any other Kikuyu presidency. Na President Uhuru Kenyatta akĩbota ku overcome that philosophy nĩ ũndũ wa kura iria twarĩ nacio. Kura citũ itikanyuĩrwo Njobi kũndũ gwĩtagwo Karen na kũrĩa kũngĩ anake aya marathi. Angĩkorwo mũndũ nĩ anyue enũki kĩrĩa arenũkia, no kura cia Gĩkũyũ nĩ tũkaria tũbana ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũrĩa tũgwĩka. Gũtakĩrĩ kũndũ itaranyuire akinyuĩrwo nginya Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ na kũrĩkũ? O mũndũ arathiĩ akiuga ndĩ na 36% akaneo kanyamũ, ndĩ na 36 akaneo kanyamũ, nginya mũndũ atena political clout na ndikwenda kũmagweta. Ndũkagwete mũndũ wĩna thĩna nginya wa gũconvince andũ nginya kwaria na kũ-express na arathiĩ kũ-negotiate kura cia Gĩkũyũ. Ithuĩ tũgaikia kura citũ kũrĩa tũgakorwo tũkĩenda gũikia, and we are not apologetic to anyone. Njoke njuge atĩrĩrĩ ndĩ tũkaũndũ kamwe. Koguo mũgirĩtie Mũgĩkũyũ gũkorwo president o rĩngĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa kĩragiria Mũgĩkũyũ akĩrwo mentality atĩ ndangĩtuĩka president nĩ ũndũ kwĩna strategy ya ku-alienate Kikuyus politically. Ku-alienate Kikuyus politically nĩ kuga atĩa? Kwĩna ideology ĩraretwo na ĩrapushwo nĩ andũ arĩa maratũra Karen, marathi matindĩkĩte ideology ici na wheelbarrow ici ciao kuga atĩ Mũgĩkũyũ atĩ ndangĩtongoria bũrũri witũ wa Kenya rĩngĩ. Kaĩ kura cia Mũgĩkũyũ itakauntaga ta cia Mũjaruo na cia Mũnandi na cia arĩa mangĩ? Aikorwo Mũnandi nĩ arauga ngatuĩka president nĩ ũndũ wa 8% cia kura ciake, yũrĩa na 36% agĩrwo nĩ gwĩkwo atĩa Nderitu witũ ta njĩra. Ndikĩ njuge atĩrĩrĩ, tũguo tũikĩrie ideology ĩno rĩ, Mheshimiwa oigire gũtirĩ gwathondekwa kĩama thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gĩtena Mũgĩkũyũ, tondũ foundation ya democracy tũkĩaria ũhoro wayo na kura ciumaga thĩinĩ wa Mũgĩkũyũ. O kĩama kĩmwe gĩtagwo kĩa UDA no gĩtũkuona gĩkĩalinate Gĩkũyũ, no kũmwona gũkũ agĩũka kũreta rũciũ gĩkona ũnominatĩtwo nĩkĩo nĩũkarega kangwĩre Nderitu angĩkorwo angatongoria bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na ideology ĩmwe, angĩkorwo gwako gũkanyua gĩkombe gĩa ũcũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ, angĩkorwo gwako gũkarĩwa mũthere kana ngima nĩ ũndũ wa kwĩthia ideology ta icio, reke gwĩkare nĩ mũkahota kũndeithia nayo. Kaũndũ ka bata mũno iteno iga ka UDA no kĩo kĩama kĩrĩa alienate na kĩra advocate makĩrĩ na atongoria a Gĩkũyũ maihũire kuo atĩ waiga atĩa atongoria the founders au okay nduthoma magathĩti wewe nĩ ũraprovoke ngwete marĩtwa na nĩngũgweta tondũ wa rĩrĩ teũria na kĩacu maratũra gũkũ mateng'eraga gũkũ. Gĩkũyũ oigire thathi wa njamba nini kana thathi wa anake ndũhĩrĩkaga, na akiuga ndegwa nyinyi na yerutagia ng'ombe na mũtwe etagwo Ndegwa Njiru itekũmenya kũrĩa indo iria njega irĩ. Rĩu andũ aya rĩ, andũ aya maraiga ma UDA na ndĩramonire TV-inĩ mũthenya wa hwaĩ na ndikwenda kũgweta nũ mborũgamĩre hau hakiri tondũ nĩ ngũrie nĩ ndĩragerio kĩgeranio kĩnene mũno gĩa gũtuĩka atĩ nderwo tũikĩrie tũgaikĩrie. Nĩtũkorwo tũkĩaria na ũhoro wĩgiĩ BBI kana rĩrĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa mbunge, na no tũrĩaria ona ũhoro ũyũ wĩgiĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ arĩa manenda gwathana gũtirĩ hĩndĩ njega Mheshimiwa marona rĩu ta rĩciria rĩa kwenda kũgayũkania kura cia Mũgĩkũyũ, na ndeto icio igoka oro ũhoro wĩgiĩ succession, rĩu atĩ succession na gwakorwo andũ matirĩ kĩndũ kĩmwe, rĩu gatuĩka harĩ gũtukana kũu atĩ nĩ gũkenetie mũno andũ arĩa manageria gwathana kuona mena mweke mwega wa gũkorwo
makenyitana na ũndũ ũmwe ningĩ kuga o rĩngĩ atĩ wĩthambe moko ndũkageithanie ngeithi cia gĩcĩcĩng'a wakanio kĩũngano tige mathiko angĩkorwo ti mũndũ ũkũigie tigana namo wĩhũge mũno wĩ wiki nĩ ũndũ wa andũ aku na we mwene ririkana mũrimũ ũyũ rĩu wĩna marũrũ mũno na ndũrĩ na gĩtĩo kana wĩ mũtongoria kana wĩ kĩ wa kũnyita na ũmenye tũrerirwo itanda nĩ njihũru ũguo nĩ wega kwĩhũga tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya nĩnjũ tũgũkorwo tũgĩcokereria mũrumo ũngĩ tũkĩrĩ tũgĩcokereria